UTI. Yes. UTI ri versus STI. Okay. Atire ndagitari. Hinde turauga horo wigie UTI. Turari horo wa STI. STI no cio UTI. Asa. Na UTI ri na STI ri ni totu kuna muthenya itionanaga. Asa ona treatment ni very different. Twaje na UTI. UTI ri eminaga urinary tract infection. Na nio wona kaingi andu makiuga cystitis. Na UTI ri affectaga njira ya mathugumo. Na affect njira ya mathugumo ni undu woguo ri ni more common hari atumia gukira arume. Atumia hari atumia the ratio koragwo 4:1 nio magiaga UTI. So kiria hekaga ri ni bacteria. Na bacteria no ri wona yaingira njira-ini ya mathugumo ira twitaga urethra ri iguthie ingire thungi. Na ingira thungi ya mathugumo ri ciendete mathugumo no bacteria. Hau niho ekwanjia ku multiply. Bacteria ici ri kaingi ciumaga njira ya kioro. Na nikio gituma twire aciari mabundithia kairitu ka wipe from front to back. Niguo kioro gitigathie na mbere. Kairitu kagirirwo ni ona tumwana kungihoteka no kairitu kaingi tukeraga akehura njira ya kioro ri anjie na mbere athiete na thutha niguo ndakae kugia na infection. Wona ingira hau ri ni gutuhe either kindu twitaga just cystitis kana UTI. Na no ri ni okuigwa ringi mundu ni arathuguma maingi, ni araturwo agithuguma, ni araturwo ni thungi, ukaigwa mundu ni arona thakame mathugumo-ini, athuguma ni araigua kataronoria kana ringi ni arethugumira. Kaingi ndiri maundu maingi. Na thina uria munene muno ri wanjagia riria infection ino kana bacteria icio cianjia kwambata tumetaga ascending UTI. Na ici ni iria ciauma riu thungi ikarora mathugumo haria mageragira twitaga ureter tumiberethi uria tunyitithanitie higo na thungi. Ureters iyo manjia kwambata ri riu hau niho hakona thina tondu ni mekwanjia guthie higo-ini. No coke uririkane higo ya mundu nomo hari ndagika imwe ikoragwo ikifilter kana igitheria thakame kuma 90 ginya 130 ml of blood within 1 minute. So wona bacteria ingianjia gukinya hau higo-ini ri igithia cingirite mwiri-ini. So yakinya higo-ini ri tutimetaga UTI again. Ino tumeta pyelonephritis. Na pyelonephritis ri ni njuru ona dalili ciayo ri ni different kuringana na iria tukugite. Ino ni hari okuigwa mundu haha hutiro ri ni araturwo, ni araira ngoro na gatahika, ena fever, ni araigua weakness, na mundu mungi akumucunga ri ni atuika kindu twitaga uroseptic. Na uroseptic ni kuga mundu ucio ni ahiana ni aguthie ICU, na mungi aguthondeka within thiko ithatu mundu no akue tondu iyo ni njuru. Iyo yaingira thakame-ini yabatite irumirie track icio cia mathugumo. Irathi uria against uria mathugumo mokaga na igathie kanyita higo. Na hau niho hakoragwo na thina. So what we do na normally tugaga ri ungirora urinary tract infection he mithemba iri. Ni harira tuga uncomplicated. Iyo ni iria ya hathungi mugathondeka thiko ithatu ithano kana mugwanja iwe gathira. Ino complicated ri ni mona ni nindaga gukoma thibitari kuona urologist ndagitari uria uthomeire horo wa mathugumo na ringi ni require IV antibiotics na special antibiotics iria ithondekaga iyo ya higo ticio kaingi ithondekaga ino non complicated. UTI ri na iyo ni common kuri atumia na kiria gitumaga ikorwo kuri atumia gutukira ri ni tondu urethura haria mathugumo mageraga kuma thungi ginya haha nja ri itu ni ndaihu compared na ya atumia na anatomy itu ri hau thiri ndihiana ya atumia. So nikio wonaga more common hari atumia akoro makinyete menopause na twana tunini. Although ni hako na ringi ukona kuma 16 ginya 35 years ni manjia kugia na icio twitaga urinary tract infection. The other thing atumia akoro ri kana ona ringi andu augo ni uthia ukaigwa mundu erwe na UTI no ndari na dalili ona hanini. Hapana, no bacteria cie mathugumo-ini na nikaigi ni tuciona kuri andu akoro a mami a cucu na icio kaingi tutithondekaga
Angĩkorwo no kuona wona hau mathugumo rĩ, the only reason tũngĩthondeka nĩ angĩkorwo nĩ arathiĩ surgery kana akorwo rĩngĩ nĩ ohete nda, tondũ UTI nĩ ikosaga miscarriage. Mutumia wohete nda angĩanjia kũgĩa UTI age gũthondekwo nĩ agĩaga nda nĩ yumaga. So iyo tutithondekaga koti acio na tũmĩtaga asymptomatic bacteriuria, kuga ndĩrĩ ndariri no nĩ bacteria cia mathugumo-inĩ. Tũke harĩ STI aboroga menda gĩtarĩ kamũira tũgũthiĩ he STI nyambe ngũria atĩrĩrĩ ndaigua watarĩria atĩrĩrĩ atĩ UTI ici rĩ nĩ more common harĩ either atumia akũrakũrũ na twana tũnini. Very true. Ngoria atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyonete instances cigana ũna atĩ kana rĩ tuge kwa mũhiano kana gakomete na kadaipa na nĩ kairĩtu gakoma na kadaipa rĩ gakorwo ka daipa kau rĩ nĩ gagĩte gagathiĩra kĩoro na kĩoro kĩu gĩkaihũra wega daipa-inĩ. Ũkona nĩ gĩthiũrũkĩte he kaũndũ gĩthiũrũkaga daipa gĩkaihũra wega ũkona na kamũndũ kau nĩ gathathaũkĩte o biũ. Ngoria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno process ĩno yothe arehakania ũguo nĩ ũrakena aregarũrania ũguo agĩkoma etoro gacagaca icio nĩcio cirehe mĩrimũ ĩno no irehe riuma na kũrĩa thutha yũke na gũkũ kaingĩ nĩguo ĩkaga na mũno rĩ no itho ndĩmuona tũkĩaragia na tũkiuga nĩ tũĩ horo wa mwĩrĩ rĩ Ngai nĩ funny you know nature God is so funny in the way ũrĩa tũmbire twana tũu rĩ ideally nduonaga kaingĩ tũgĩkorwo na mathĩna as much right ta nĩ ũrĩgeria kũrĩa ũkomete ũgerie tu ũkome na ngara tu ũgerie kũrĩa kana mũndũ agerie gũthiĩ kĩoro kĩnene akomete wĩtoro ndũngĩhota nĩ hinya it's so hard gwĩthiĩra kĩoro komete na ngara no nĩwona twana tũthugumaga tũkarĩa na to even tũmĩaga tũkomete so the way things act and the, you know rĩmwe tũti understandaga but the only ũngĩaga gũkorwo ndwacenjia mwana regularly rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere tuonaga rĩ nĩ dermatitis kana nĩ skin nĩ fungal infection njĩra ĩyo ũkona ngothi nĩ ya hair nĩyo twĩtaga diaper rash no kaingĩ ũngĩmũiga rĩ rĩu nĩ mekwanjia kũgĩa infections ici tondũ kĩoro gĩkĩ nĩ gĩtukanire kĩrĩa gĩtũmaga mũno wone harĩ twana na atumia akũrũ rĩ twana na atumia akũrũ nĩ mahianaine njĩra ya ũciari tondũ njĩra matirĩ na hormones irateithia hau so their area is so atrophic kana kuga nĩ thin such that bacteria no ingĩre na cause those infection but it is true especially kana kena thĩna ũyũ nĩ tũma-advisaga mũciari amenyerere kana gacenjagio regularly ta ũrĩa mwana wothe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcenjio.